inere nikuo mwathani aroka na nigetha atuike wa guturathima. Musa ambata kirima-ini agicemania na mwene hinya, nake mwene hinya agituika wa kumurathima. Ona ene ukwambata kuu kirima-ini ucemanie na mwene hinya atuike wa gukurathima, atuike wa kugaruraniria muturire toguo agaruranirie Sakayo, na nigetha uhonokio waituika wa kuingira nyumba yaku, nake Jesu witu agia na handu thiini wa muturire waku utuike wa kwirathimirwo ta Ibrahimu. Ona angikorwo ni tunyihite muno kana tugakuhiha muno, tugakuhihio ni maundu, tweta mwathani ni tugutuika anene thiini wa miturire witu, nake mundu wa na thiini ri atuike wa kwarama na nigetha tuguciririe ingi tumaruturure na kuria kwa ngoma gwa Saitani, tumarehe muraini-ini na muturire-ini wa mwathani witu Jesu Kristo, na nigetha ithuothe hamwe tuture twambararagia na tukumagia Jesu, tondu honokio ni gutuika wa guka thiini wa miturire itu. Ngoro yaku muthenya wa umuthi ingirotuika ya kuneneha, ungirotuika wa kugia na mwathani Jesu akuonekere muturire-ini waku, ungirotuika wa kwararamirio mihaka ta uria Nehemia araramirio, ungiromenya miharati yaku iria wagirirwo ni kurira na nigetha ume mehia-ini toguo nake Sakayo atuikire wa kuma. Ngai tuhoe. Ni wega mwathani ni undu wa gutwariria na kiugo giaku. Jehova mwega, wokire ni undu witu, ugikua mutharaba-ini ni undu wa mehia maitu na nigetha tukagia muoyo. Twakuhoya muthenya wa umuthi Jehova, kiria tutete Ngai ithe witu ungituika wa gutucokeria. Murimu uyu nenehete o mwathani, ona andu magathie makiongererekaga ri we nowe ui kihonia kiaguo. Thank you Ngai ithe witu tondu ni uturutite na ni utuonetie njira cia guikara o uguo kuri. Na riu mahinda-ini maya mwathani twakuhoya uthio na mbere na gutugitira. Rathima Ngai ithe witu, ona uhonie ciana citu Jehova, cieke maundu mega no cigitagire mahinda-ini mothe. Ungimagarura uguo wagarurire Sakayo Jesu witu ri, onokio tuike wa guka thiini wa miturire yao mwathani, tutikariganirwo ni kwambararia na tugoce ritwa riaku. Tukwenda gutura hindi ciothe tukwihokete, ona tuikare ta Ibrahimu mwathani, ucio wagwathikiire, ucio waikarire ta wendo waku mwathani. Na ithuĩ tweka ũguo Jehova, muturire utuike wa gutuhuthira, na ithuĩ tuture twambararagia na tugocaga ritwa riaku. Tukwenda gwitiganiria hariwe mwathani, tukimenyaga ona tukiuma thiini wa nyumba ino uria mũru ndegukorwo atuohetie, na nigetha tutunye kiria twegaira. Tukwenda kwirekereria hariwe mwathani mwega, nigetha wikaranie hamwe na ithuĩ, ona uturanie hamwe na ithuĩ kuma riu kinya tene na tene, ni undu wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho.
Leo